Kuuma o irĩma-inĩ, njũĩ-inĩ na ũgemuinĩ wa kaunti ya Mũrang'a, athuri aya a kanjũ ya gũtĩĩka kuuma kĩhumo kĩu kĩa Mũgĩkũyũ mohete thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kaunti-inĩ ya Siaya, Nyanza, mũciĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Athuri aya magĩkinya gũkũ Bondo makuĩte thenge, ndũrũme ya ndomba na mĩtĩ ya gũthondeka thubu ũrĩa wĩtagwo thathi, ũrĩa ũbatiĩ gũteithia mũrwaru kana mũndũ ũrahona acokererie hinya. Gũcera gũkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ, atĩ mũthuri angĩrwara hĩndĩ ĩrĩa arahona arĩ gwake mũciĩ nĩ aceragĩrwo nĩ athuri angĩ, agagĩthiĩ na thenge na ndũrũme. Athuri aya makambĩka gũbĩra thubu thutha wa gũthĩnja, na tondũ mũkũrũga yawonie mũruna makonia Odinga ũrĩa thathi ũbĩragwo, na aroneka kũmenya ikinya ona ihenya. Agathĩnja thenge, makanyuanĩra thubu, thubu ũcio nĩ ũgũgĩkĩrwo tũmĩtĩ wĩtagwo thathi, makanyuanĩra thathi ũcio wĩna tũmĩtĩ, arĩ wĩra wa gũkĩra mũndũ ũyũ ũkoretwo arĩ mũrwaru ahone. Na thutha ũcio athuri aya marĩkia gwĩkĩra mũkonde atĩ thathi ũcio nĩ waithĩrana, makarika kũũgaya, Odinga akĩgaĩrwo arĩ wa mbere. Na thutha ũcio athuri acio angĩ hamwe na ageni a Odinga, atongoria angĩ kuuma Nyanza, o mũndũ akaihũrĩrwo. Koguo tũkĩte ũmũthĩ kũrehera mũrũ Jaramogi thathi nĩgetha tũnyuanĩre na tũkĩmũhoere Ngai ahone na ihenya, nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungata bũrũri ũyũ wa Kenya. Thutha wa gũkundanĩra, athuri acio makarika kũrũmanĩra nyama kuonania ũrũmwe wao na kũnyitanĩra harĩ kwendekithĩria Odinga ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũrĩa onake acokeirie athuri acio ngatho. These are mũrang'a elders led by my old friend Joe Kibe. And you can see also one of our very old friends here, SK Macharia of the Royal Media. But the reason why they asked to come and see me was basically to visit me after my operations recently. They prepared the soup that you saw us partake of here. And then they also roasted that meat, which you've all eaten together. I want to say that I feel now much better after this concoction that they brought here. The traditional medicine seems to work much faster than these other manufactured medicines. I'm sure it is also an antidote against COVID. Odinga akĩririkania bũrũri ũrata ũrĩa ũtũrĩte gatagatĩ ga kaunti ya Mũrang'a kuuma gĩtarũ kĩa Gema na gĩtarũ kĩa Nyanza kũrĩa we aumĩte, o kuuma mbere ya hĩndĩ ya wĩyathi, hĩndĩ ya kũrĩmĩra wĩyathi wa kerĩ na mangĩ, na rĩu thĩinĩ wa ngeithi ciake na President Uhuru Kenyatta. Odinga na athuri aya maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ ũrata ũyũ nĩ ũgũtũũra na ũthereme ona njiarwa-inĩ ciũkĩte na ũtambie mĩri kinyagia ndũrĩrĩ-inĩ ingĩ itiganĩte cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.